want to invite the Kameme team to come over here, led by our mukubwa wetu de Mwagiwanyi na Wagatoto and the entire team. Gathaiya ni athie ni undu wa Kameme country. Oh yes. The Kameme jingo to kuma ajokerire ndo ya thank you. Wapi makofi ya Kameme tafadhali? Ona Bishop no waito. Oh yes. Mati eregaine. Thank you very much. Kelele ya makofi ya Kameme tafadhali. Oria to introduce ya ni oyo murai haraihu kidogo. Baiso weru soka hare. Weru we irori ria kure iguru. Reu magutare. Magutane meru kidogo mea hani fresh fry. Na mago kama. Matukanete na woiro. We soko hau ni uri ruga ma athika pu magikate. Okay ha mutigira oi. Okwa Mr. No, niwe hari okwareria riu mbere ya ithui hau niwe riu wiko. Oh yes. Hello, praise God. Moriega. Geithia yoguo tafadhali. Nindakena muno ni gukorwo ndi giikaro giki na ndacokeria Ngai ngatho. No muhaka ingiukire guko evangelist. Ndingiagire guka for anything. Ni undu wa itumi igiri majorly. Number 1. It is not every day. To muthenya gukoragwo na celebration ya miaka 25. Miaka 25 yo tungata tondu itahari ya muoyo. It's not just a radio program. Ni utungata. Ni twaigua testimony andu makihona kuitukira itahari ya muoyo. Ndacemanire na mundu anjirite athiite kuiita. No agiguthikiriria rucini rumwe rwa Sunday akiona hena gitumi kingi gia gutura muoyo. So, itahari ya muoyo to program. Na githima kiu miaka 25 gitire kiahwa. Ngai athia na mbere na gukihuriria na nigetha andu aria moka githima-ini kiu manyotoke mai. God bless you. Gitumi gia keri ni kwaria mana ne go confess mbere ya Mr. Lamek. Ni wangunjiri ni ngwendete biu. Biu. Ai. Aya. Aya. Kiwendo kiria gitagwo kia nguvu. Kia biu, gakwira na ngoro yothe mahuri mani. Everything. Na gatonya nduretigira. Ni tondu wa burden area Ngai agwikirire. O mundu ni aheagwo ri. Tigwa kiugire tere. No. Kaundu gaka ndiroiga gakwenda ruci wa ngunjiri. Ndukwendetie gwetha cai. Jaragia ha gukoigira ngaga. Rimwe ngetigira gukoiga reke ru ndikoige. Ngai ni akuheire burden ya kuhoera bururi uyu. Ndanakuona kaundu kau ndandikite nima. Ndanakuona ugicakaya no ukioya murigo wa kwenda kuhoera bururi uyu hindi ya bururi uyu wanakona mathina. Nie ngiuka Kameme ndenda guka ni undu wa maundu meri thukume of course muno no ne ndendaga guka kuona mutumia ucio hoyaga studio kenda gwakana ona ndeciritie goka njuthiririe uria ukoragwo wikaritie ukihoera bururi ngicoka ngiona studio oi na mwaki ngiugaca Kenyambe njikarange uguo ni nguririkana muthenya umwe ndi mweru Kameme to ni ndokire Kameme 2007 kamundu koimite ona ku gicagi kari kahinju karaihu kwa ngingo yari njuru muno giuka hindi yo ni ndaheagwo tu wira o hau twa ibarua kidogo ndeka classified na classified imwe ringi ungikamena ni gugikaranga kidogo to twakiri waingi koguo ni hindi ria ndokire 2008 hindi ni ndaheo kawira riu hindi ndatiga gutuika wa kibarua muno ni ndaheo kawira gigiuka mucemanio wakwa wa mbere ndukite maguru tondu riu ndiakina tuvia ni hindi ndakiona kawira
ndokire hunyukite na nĩ ndanungaga thithino harĩa ndaikarire gĩtĩrĩ hĩndĩ ĩyo Kameme yarĩ na marĩtwa manene ma presenters nĩ wakiguaga Sabina Karũngo Wanjikũ wa Kibe wa Mũcoba you see rĩu harĩa ndaikarire ngwĩciria presenter ũmwe no ti Sabina kĩigua nĩ ndĩranungaga thithino kidogo akĩehera agĩthiĩ harĩa na nĩ mandingĩmũtuĩra akĩrĩ guo ũranunga thithino na umire mũciĩ ũrĩte ĩno Aya. Combination hiyo. Kuzo unachoma. Akileta nuclear reactor. No, Lucy Wangũnjiri wokire harĩ niĩ na ciugo icio no kondo ngeririkana, of course ndũngeririkana. Ngikwĩra niĩ nĩ niĩ I'm the new guy. Wanjigirire guoko ukihoera ukijira Ngai yaro gutwara kuria wendaga gukinya. That's what you say. Tandora riu nema ndigikinyite kuria nyendaga no ndire haria ndari nema ni undu wa gitumi kiu no mwaka ikiukire gugu celebrate evangelist wa muthia mami witu ni muhunjia ni nguririkana ukiuma Nyairobi utigite maundu maku mothe ugathio kuria gwitu gicagi gwitagwo City of Angels no komhe surprise no muthi aturagia uira kanua ati ne wathire no kimwikira kaundu Ngai akurathime muno kuria Ngai aragutwara ni kuo kuraya na nie ngutura njui ati we muthenya wa muthi ni we Danieli wa matuko maya turatwara. God bless you. Powerful. Thank you so much. I think Gatonyuma moderate the entire team, but because they're all here, I think in no particular order. Gwajia haha joketyo githitiguo munene arikiririe tondu ona hari ona maguta muthemba wamo. Kalmarita. Mwathani agocwo. Njoera igwoko uguo. Ucoke moyo moko macio manyu tururi hero Reverend Lucy Wangũnjiri makofi mazuri kwake tafadhali. Mam ndambĩrĩirie gũkũigua ndĩ kahĩĩ kanini mũno ka mĩaka kĩndũ 6-7 no hĩndĩ ndakorire mwena wa Hianyũ ũkiuma ũguo tũkĩingĩra na wa Hianyũ sa ndĩho we DJ Dolls ndarĩ kuo na andũ ndĩ ũkĩnjĩra Mark D one day you'll become and here I am. May God take you far. Niĩ na niĩ njĩtagwo DJ Mark D na ndutaga Kameme TV ona Kameme FM no tũgĩũkaga no maũndũ marĩa matũma njũke mũthenya wa ũmũthĩ she's a wonderful woman, a woman of substance. Na ekono thoma kanitha gũkũ mũtiramenya mwena kĩ ũyũ nĩ mũtumia Ngai amũhete wĩyumaga nĩgetha arĩa angĩ mateithĩke ndĩtiguo mũtingĩhũra karohe kega hau niĩ hega story heanaga by the way tondũ ndacereirwo kũrua ndathire form 1 ndĩkĩhĩ by the way atĩ Ngai igwe mũtumia harĩa rĩu nĩ ndaruire Thutha ũhoro nĩ athondekirwo atherie no rĩu rĩ nĩ mbeca ciagĩte tondũ aciari akwa matikarĩte we rĩu sande ndarĩkagĩrĩria Evangelist Lucy Wangũnjiri ngamenya nĩ harĩ na mwĩhoko wa gwĩka atĩa akũrua. Ngai amũrathime. Thank you so much. In no particular order. Yes, wonderful. No iwa nginya initiation gũkũ no ikunũkĩro rĩa Mwathani agocwo njora igwoko guo. Hallelujah. Abere de mukenu muno Evangelist. We are here to celebrate you. Na tuingira Kameme amwitwe ndirikanaga maundu matikarite wega na tungiacemanirie nawe he gabasha keho aruta hindi undu ungiamenyire no gabasha kau nĩ gatunyitagĩrĩra na each and every time ũgiokire studio ya Kameme production no wanjĩraga Paul hinga maitho tũhoe no ũkĩnjĩra nĩ ndĩthiĩ haraya na Ngai akũrathime mũno amwe itu twagũthikagĩrĩria tũrĩ anini mũno na tũkĩgĩa kaũndũ kau ga kwĩrĩrĩria gũka Kameme na rĩrĩa twacemanirie nawe twakenire wanagarũra mĩtũrĩre ya aingĩ na Ngai akũrathime mũno. Gĩtagwo Paul producer tucemanagia mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ every Friday kwambia thaa 4 cia ũtukũ na Saturday thaa 4 cia rũcinĩ tabarĩra ya rĩrĩmbũka. God bless you. Thank you Paulo producer. Oh yes. Mwathani akumio. Ngero Yesu.
Mwathani akumio rĩngĩ. Andũ aya airũ mũtigecirie atĩ nĩ werũ ũrakũngũĩrwo nĩ wa gũkũ. Niĩ mũtungatĩri Evangelist Lucy Wangũnjiri andutire gwitũ gĩcagi na ũmũthĩ ndutaga wĩra gwa Kameme. Ũcio nĩ Ngai kana ti Ngai? Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa Kameme. Maya nĩ mohoro ma thaa 11 na nĩ cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũmbunge wa Gũthukio Sabina Wanjirũ wa Chege arerĩkana njuge kana ndikauge. Aya, mũmbunge Sabina Wanjirũ wa Chege arerĩkana erũarithagia mĩaka 25 mĩhĩtũku nĩguo mweke ũcio wa kũmemerekia itaha rĩa muoyo aotindĩkĩre Evangelist Lucy Wangũnjiri. Ũhoro makĩria ũgathiĩ na mbere kuga atĩ mũcoro ũcio wakinyanagĩrio thutha wa Sabina Wanjirũ wa Chege gũkũrana kĩheo kĩa ũmemerekia kĩa Evangelist Lucy Wangũnjiri ogwata kĩoneki gĩake gĩa gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Ũhoro ũcio no tũrathiĩ na mbere na kũũthuthuria nĩ amu arĩ gũkũ na nĩ egũtwĩra kana nĩ wama kana no mĩcene na mĩhuhu. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩrĩ kuo ya mohoro. Nĩ ndauma, njĩtagwo Dan Wainaina. Haya, ucio Dan mũrada ndwĩrũ wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Icio nĩcio tũgeithanagia kũrĩa kwa mũbea no nĩ ciahunjire na igeithanagio kũndũ guothe. Hena ingĩ njerũ iria tũrageithania season ĩno. Turauga atĩrĩrĩ ndĩmũbundithie. Pilgrims of Hope together in prayer. Uguo nĩguo andũ maracokia. Ndauga together in prayer, Pilgrims of Hope. Haya, nĩ tũgĩthiĩ nĩgetha tuone kana nĩ mwanyita. Pilgrims of Hope together in prayers. Ndarĩ mwarimũ na ndakĩona kĩheo gĩtikĩũrĩire no kĩrathiĩ na mbere ndamũbundithia. Hĩndĩ ĩyo tũkũheagwo ũhoro wa Evangelist haha nĩ twerwo ũrĩa eheanaga nginya maita maingĩ akeriganĩrwo. Ndaririkana hĩndĩ twarĩ nake mĩtambo-inĩ thiĩte kũnyitĩrĩra Njogu Erũtha. Ndamũririe atĩrĩrĩ, we nĩ ũhoyagĩra andũ mũno na ũkahoera nginya bũrũri no nĩ wĩriganagĩrwo kwĩhoera we mwenyewe. Ndanyitithania maũndũ mau merĩ. Koguo nĩ eheanaga mũno ũtungata-inĩ, maũndũ ma kũheana nginya mbeca ciake na maũndũ nginya ma kũhoyanĩra. Rĩu nĩ gũgĩkinyaga handũ mũndũ agatuĩka nake nĩ arabatara. Download Glovo Order from the best restaurants in your city and discover something new. Glovo Order anything, we deliver in minutes. Ihinda rĩrĩ nĩ arabatara mahoya na nĩgetha agĩe na hinya makĩria wa gũthiĩ na mbere na gũtungata. Nĩgetha tũgacoka haha rĩngĩ gũkũngũĩra mĩaka 50. Mwathani agocwo. Amen. Na maũndũ marĩa mangĩ arenda gũtacokia. Koguo rĩrĩa gũikia ihoya twĩrutĩre na mahoya maitũ na indo citũ na ndigũkĩria hau. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ mĩrugi yaka atumia magĩkunũra thiũtĩ cia itete nĩguo mone kana iria nĩ rĩmatĩte na noguo maraikia ngũkĩbaca na gwakia mĩaki ya thingira. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Makiri na makiri no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria thĩinĩ wa igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya Reverend Evangelist Lucy Wangũnjiri ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 25 ũtungata-inĩ wa kanitha oro ũndũ ũmwe na ũmemerekia-inĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya itaha rĩa muoyo. Arĩa magĩte na mweke wa kũruta ũira wao ũrĩa makuruhanĩte na Evangelist nĩ maugĩte maũndũ manene marĩa manahanĩka mĩtũrĩre-inĩ yao manakorwo makĩnyitwo moko. Na wa magegania nĩ atĩ MC wa muthenya wa ũmũthĩ nĩwe Ngoni wa Thũita nĩ aruta ũira na kuga atĩ ona akerekeire gũtuĩka mũhunjia kumana na moko-inĩ marĩa agereire.
kana kumana na uria koretwo akirumirira mahunjio na mahoya ma evangelist thiine wa Kameme orodo mwe na kanitha thiine wa PBB. Oho ningi nitwerwo ungikaigwa ni ukuhoya ndukanae gwitigira ona kwiyuria hari uri ni amu ona angi ni marauga ati mahoyaga kana manyihinyiriirio kuturia maru thiine wa kagoto na maundu mao ni maikaire wega. Koguo mundu akiuma ethe kagoto aturie maru auge ihoya riake. Asanteni sana. Nenda mwirire. Yes. Sabina oi. Kuma Kijabe Street ginya PBB Gara nigicigo-ine mbunge gia Starehe kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 101.1 FM ni mohoro ma thaa ni cigana thaa 10 kuma Kameme. Njitagwo Njogu wa Wachira. Gwatinda gikeno na andu hiyo thiine wa kanitha wa PBB mwena wa Ngara gicigo-ine mbunge gia Starehe thiine wa kaunti ya Nairobi kuria makiri na makiri maetikia megwikinyitie na njira nene makiria angi magikara thi na angi magikara marugamite igongona-ini ria gukungwira miaka 25 ya umemerekia wa tabarira itaha ria muoyo wa mumemerekia na Evangelist Lucy Wangũnjiri, miaka 19 ya utungata wa PBB na miaka 11 ya kanitha wa PBB Ngara. Akenya ikiro ngũrani nĩ magathĩrĩirie itemi rĩa Wangũnjiri harĩ utungata, wiheani na wirutĩri ona makiria mahoya ma kũnyitĩrĩra bũrũri. Atongoria ikiro ngũrani nĩ mekinyĩtie magitongorio ni mũmbunge wa Gũthukio Sabina Wanjiru Chege, mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara, munini wa gavana thiini wa kaunti ya Kiambu Dr. Rosemary Kirika, oro ũndũ na mwambĩrĩria wa Kameme Kayũka Mũingĩ Rose Kimotho. Onjoria angĩ o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ ikiro ngũrani arĩ hamwe na MCA wa gĩcigo gĩkĩ tũikarĩte kĩa Ngara Chege Mwaũra nĩ amwe arĩa mekinyĩtie. Kigoco nĩ kĩringithirio na njĩra nene kuria aini matiganĩte arĩ hamwe na Njerũ Thiga, Betty Bayo, oro ũndũ ũmwe na Shirũ wa GP matongoririe kuria Shirũ wa GP atongoririe kigoco kĩu na nyĩmbo milioni 1 mũcibi. Mwago ũcio nĩ ũcokire wahumbũrire makiria nĩ kwaya ya Thamara Catholic arĩa matirihire na gũtuga Evangelist Wangũnjiri na njogo igĩrĩ irakubia. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ciuma cigana ma thaa 10 mangĩ nĩ ikĩgera thaa 1. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Kanitha Mwathani agocwo. Thomete mohoro Kameme miaka 14 na thiini wa 14 miaka 12 ni nie thoma mohoro maita marĩa maingĩ Sunday. Ndimenya andũ angĩ makiregire guthoma nĩkĩ makiuga nie ndigathi kanitha thomage mohoro Sunday. Ni thomete miaka 12 na thoma nginya thaa 7. Ũguo ndio na mweke wa gũthiĩ kũ? Koguo kanitha yakwa nĩkũ? Ni tabarĩra ya itaha rĩa muoyo. Niĩ ndĩna maingĩ mũno ingiuga, hena wĩra mũingĩ mũno ingĩraha ha rũgendo rũrĩa ndanatwarana na Lucy Wangũnjiri. Ngakenera Ngai na ngamwendithĩria ũtorania harĩ rũgendo rũu rũngĩ makiria rwa kanitha gũtherema, ũtungata wa PBB gũthiĩ na mbere na gũtherema na marĩa mangĩ mothe Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake makorwo magĩthiĩ na mbere na kũhunja. Muthia ona ningĩ nĩ kuma na ihinda rĩa gũcanjamũka hĩndĩ ĩrĩa mũthikabu wa kanitha wa JCM Bishop Ben ekũingĩraga aumagarĩtio nĩ mũtumia wake Reverend Joy. Nĩ mathira.
aine kana ndakaine aine kana ndakaine aine kana ndakaine aine Riu ri nyimbo iria ainaga ucio rero ri riria kuina ri ainaga cia guku thi riu icio tutikuina guku na muno ainaga life suburb no ni undu wa aini ta cio mekuirite haha akina Shiro Ajiti na cia ngiri ona gutuika ndikwenda kumatunya wira ri ndikwenda kumatunya wira Guina rwimbo rutoekaine yes nigetha ndikainithio ni mundu ndikainithio ni mundu kiba gicibao kiu Mwathani woigire niwe njira uhoro wa mana ningi muoyo kuriuka kwa maundu mothe we niwe ubatarainie muno gukira dhahabu kana fedha iria ya cama muno iria ya goro muno iria ya cama uturo gukira dhahabu kana fedha iria ya goro muno iria ya cama uturo rwimbo rũu rĩ rwimbo rũu rũinĩtwo mĩaka 19 mĩhĩtũku Madam Rose ni mundu witagwo muthuri murata witagwo Nashoni Maina witagwo no ubatarainie na please utikagerie mundu ukuga ni poem no you cannot do that asa jogu kwa jadu riu ni gwicina marecu na kiria twara ni murio wa rwimbo na no tuthiete wega munene wa itu riu reke amwarerie hura iruhirwa munene wa itu tucokerie mwathani ngatho na Lucy Wangoji agikuihurira itahari ya muoyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mamu niiga ndimuheaga memo njitagwo Mwangi kana David Mwangi wa nyina Gatoto na ndi muthuri muhonoku wendete Kristo wa Ngai ni tondu wa kuria ndutire ndiki mwana kinini muno na kaundu gaka ni ndoigite hindi ingi twi kuria ni muthithi guka gwakwa Kameme inspiration yoimire kwi mam wa Ngonjiri. This is how muthenya umwe rucini nie kanitha-ini gwitu kuma tene ni nie ndohaga sound na ni tondu no nginya ingiathire kanitha gabere ka andu aria angi riu ni ndari no ritu muno wa kuhoria titari uthe ici twina thimu ungithi ugithikagiriria Kameme tha ici ni kwega hindi yo no nginya ungiatigire radio nyumba uthie na tondu no nginya ingiagithire tene ngihoria radio ni ndirikanaga muthenya umwe Sunday mwe ni ndagire na kwiririria kunene muno ngithikiriria mam ngiuga ngihoria radio no ngiuga I would love to work with Kameme one day. Kwari kwiririria kwa ngoro yakwa no ni ndoigire ciugo icio ngihinga murango Ngai ematu-ini aiguire riu riri ihoya riakwa na 2010 nigo ndaingirire Kameme the intern na ni ndagire na mweke ndaikarire for a while tutari tuona na Sunday ndiarutaga wira no hindi ria tuonanire ni ndaririkanire ihoya riu kwiririria kuu na ngicokia ngatho muno makiria tondu ndieririirie hihi muno ni tondu wa ngoni aria mari ku hindi yo ngoni mumohere nikio marihagwo mukaria memo oi na undu cio ni undeithitie muno nginya umuthi uyu guikara kiugo-ini kia Ngai ngwenda gu confirm undu your firstborn mutungatiri oiga integrity muthenya umwe ona after Sunday ona Monday ndorire message cia kuma kwi mam ciena figures ti mpesa figures anyandikire hau kianda akindariria this is what we contribute
the listeners of Kameme contributed. We had an appeal yesterday. They contributed this much. That person needed this much. It remained this much, and we will use it to do this. Tiadoige mage kogo. Na kogo nindra confirm. Ona hederia okuruta kedo kiri okuruta. Tamenya. Sigo dio tugataine. Sirigi yana hodho Kameme through evangelist. Dari ya kila muhuko. Integrity yake nene ona itamuretie akanya dikira una ndariga gwatirira uranya dikira niki it's okay uri ukwenda gwekana cieka. That was my onadika ndasho kiri message yo, because to me you are doing the work of the Lord. I cannot be able to do that. You can. You have the opportunity. You have the permission. If you want to do that, do it. It's fine. If helping other souls, it's fine. Continue with the good work. God bless you. Thank you very much. Asante sana. Oyo wako je unia hayo maru wale munene witu. Munene no jagirie dakika 10 madi. Hey, ndona gatonya hau. Wani yari na igoti. Nie ndiga kwa igoti ringi igana gatonya. Motiraba gothie. Ne uthure tumeirwo kwa gutumairwo hema cia rori.